itura ria makwa na nitukoretwo twina thina muingi muno especially through thitima na ithu turi atumia sana sana atumia ria matari na athuri andu aria mokagira gukama makamaga thaa kenda uroima nja ugakora mundu utoima kiriko nake ena ruhiu rwa njura gwetereire wa muria niki arenda ri akora arenda packaging ukarekia kumuria packaging ni ndu akuhuretie na akakurikiria taru he mutumia wa nyiturwa kimite gukama ohedere kia gutua mata agikora mundu akimuringa ringa akimuria niki urenda akimwa ni ukumenyera mbere hedere turu keherni arikirio ri mundu cia mwiriria atirithi gukome rigo ko ni kwa mami witu no ocereta muthuru wakwa na ena mwana utari utarehota riu jukaga hoaini ngamugwateria tawa tondu wa thina ucio kogo kora no tuone mundu gutu teithia atucokerie thitima ici no tukene tuonete mathina maingi wetukira thitima eno kuma riria yekirirwo na thina munene ni wa transformer transformer yekirwo haha ehiyaga Kenya Power ninge magoka tugaikara mweri mieri iri ninge magoka magekire ngi na matienda gwika research ya kiria gitumaga transformer ici hie muno muno thina uria munene ni kwa uko overload ikakorwo hetwa andu aingi gature hiyaga rira thitima ici ciora ni icungagiriria mathina maingi muno tondu aikari aguku ni arimi airia na arimi a iria tureta thiku ici kirimo biashara agri business koguo mahuthiraga mai kurima